Nĩ thutha wa gũkinyĩria uteithio wa irio Aikari a Nyatike Migori matetete na kuga mũigana ũyũ nĩ mũnini ũkĩringithanio na mũigana ũrĩa monaga ũgĩkinyĩrio aikari a icigo ingĩ rĩrĩa matũngwo nĩ mũtino ta ũyũ. Aikari aya mathamĩtio cikaro-inĩ ciao thutha wacio gũtharario nĩ mwaraho wa maai ma mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu aikari makauga kũrĩ na nyanake kuma matũũra mangĩ iria cithararĩtie mĩhang'o ya gũkinyĩria aikari aya uteithio na njĩra ya kũgutha na kũiya ngondoro. Huko juu kuna vijana wengine wameleta vurugo kuvamia hizi msaada tumeletwa, wengine alichukua msaada alienda nazo. Vijana kutoka upande mwingine ambao hawakuwa na shida kama yetu walikuja kuvamia, walikuwa nataka wachukue mattress na chakula zingine, na sasa ndiye imetubidi tukuje upande hii. Ona gukire ũguo kũrĩ aikari arĩa magunĩkire na ũteithio ũyũ. Tumepata blanket, unga ya ugali, mattresses na mafuta ya kupikia. Nakuo mwena wa Bomet, andũ 34 nĩ mateithĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ anyitĩte mĩkumo wa wabici cia kaunti ĩno thutha wa maai kũrigicĩria mĩciĩ yao. Ciana na atumia nĩo mauma mbere kũringio muiyuro-inĩ ũyũ gũkũ akũrũ makĩrũmĩrĩra nĩguo matigakuo nĩ kĩguo gĩkĩ. Hata mahindi yenye tulikuwa tumepanda yenye ilikuwa almost fune flood tena imeangamiza hayo. Sasa chenye tunaomba ni usaidizi wenu. Tumetoka pale ng'ambo, tuko na watoto, hatuna chakula, hatuna bahali pa kuishi. Na itura-ini ria Gacuha Nyandarua makĩria ma family 10 iria cithamĩtio mĩciĩ-inĩ yao nĩ mbura nĩ cikinyĩirio ũteithio wa irio nĩ ngwatanĩro ya Dedan Kimathi. No njũria a Kenya na kũu angĩkorwo wĩna kĩndũ wĩnakĩo kĩngĩrĩ, angĩkorwo wĩna mĩtu ĩrĩ neana mũtu ũmwe, angĩkorwo wĩna nguo igĩrĩ neana nguo ĩmwe, angĩkorwo wĩna no ũhote kũgũra mũkondoro, andũ moke mateithĩrĩrie andũ aya tondũ nginya nguo nĩ ciathire na rũĩ, ona nginya mĩkondoro nginyagia ona thaburia ciothe gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo. No tũraheo kĩndũ gĩa kũruga nĩ maneighbors, na rĩu neighbors nĩ marĩkinya handũ matwĩtie tũindo tũu twao. Rĩu gũkoma gwitũ tũrakoma amwe mũtĩikarĩte thĩ nginya gũgakĩa. Family ici ciraikara cukuru-inĩ wa Gacuha. Ihinda-inĩ rĩrĩ andũ morĩtio gũikara mehũgĩte makĩria arĩa marĩ hakuhĩ na ndemu cia maĩ na arĩa maikaraga icigo-inĩ cigũmĩirwo nĩ matuĩka. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.